Ũrĩithi wa ngũkũ nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩrio nĩ Akenya aingĩ. Ũmũthĩ ũyũ arĩmi aingĩ makĩingĩrĩra ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ nĩ ũndũ wa nyama ona kana matumbĩ. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarongoreria ũrĩithi wa ngũkũ cia matumbĩ na tũrĩ mwena wa Nyasaba kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũrori wa Kameme TV nĩ mũthenya ũngĩ na gĩathĩ kĩngĩ na ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi na ũmũthĩ tũrarĩma ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ. Mũrĩmi witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Bwana Francis na Francis nĩ mũrĩmi ũratũthomithia maũndũ merĩ. Wa mbere atĩ wathe ti kwĩremwo na wa kerĩ no nginyagia ũtue itua rĩa kwambĩrĩria kĩrĩa ũngĩenda gũkanatuĩka kana ũrĩa ũngĩkĩenda gũkaneka ona matukũ ma hau kabere. Nĩ tũtwarane tũthome na makĩria tũthondeke mbeca. Mr. Francis, Yes. nĩ twakinya. Karibu sana. Ngũkũ no ũrarĩithia? Ngũkũ no ndĩrarĩithia. Ehe. Eh, ona thaa ici ũngĩrora haha no maonda ndĩrageria kũneana Nĩguo nĩguo. tondũ kwĩna client meho marabatara. Ehe. Ĩĩ, he mũndũ ũrenda ngũkũ 100, Okay. he mũndũ ũrenda kĩnji, na hena mũndũ ũrenda ngũkũ Naikuru. Rĩu koguo ndĩna Embu ũmũthĩ na Naikuru na kũrĩa gwĩtagwo Meru. Kaũndũ karĩa ingĩenda kwambĩrĩria nako nĩ kwenda kũmenya ũrĩa wambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ wa ngũkũ. Ndambĩrĩirie kũrĩithia ngũkũ tene na ndambĩrĩirie kũrĩithia ngũkũ ndĩ mũnini, no hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩithagia na method ĩngĩ, no ũrĩa wakoraga rĩngĩ tũracindana na guka witũ kũrĩithia ngũkũ tondũ agĩkoragwo na ngũkũ. Wakoraga guka ena ngũkũ cia kienyeji no niĩ ciakwa nĩ irakũra na ihenya gũkĩra ciake. Rĩu ngĩogĩa wendo ũcio wa kũrĩithia ngũkũ. Na hĩndĩ ĩrĩa ndagĩkinyire ndagimara, ndandĩkwo mawĩra, ndandĩkwo Kiambu County kũrĩa ndĩraruta wĩra, ngĩciria nĩ ndaiga gatuka kanini nĩgetha nyenderie mũtumia matumbĩ. Ngĩona nĩ ndagĩa thĩna mũno kũrĩa ngũruta matumbĩ. Na nĩho ndarehire ngũkũ cia matumbĩ ngũkũ 50. Ndarehe ngũkũ icio 50, ngĩona ndathiĩ gũcihe irio nĩ iraitanga irio mũno, ngaga baida nene. Nĩguo ndeciririe ũrĩa ingĩhingĩra ngũkũ icio handũ, ciambie kũrĩra hau, ngĩona nĩ ndĩrambia gũthondeka kiugũ kĩa mbaũ, matumbĩ makauma mategũthũka, na nĩho ndambĩrĩirie kũrĩithia ũhoro wa ngũkũ. Rĩu ngũkũ icio ĩ nĩguo ndeciririe, ngĩona ndigũtũra thondekaga na mbaũ, ngĩciria ũrĩa ngwambĩrĩria na system ĩtagwo battery cage system. Koguo ngũkũ gĩtũmi gĩa gũcirĩithia, my mother akoretwo agĩa mũrimũ wa cancer, na ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ anjĩrire kĩndũ kĩrĩa kĩrendekana nĩ protein, tondũ mũrimũ ũcio wa cancer nĩ mũritũ. Na ngĩka mathabu, kũgũraga matumbĩ o mũthenya o mũthenya nĩ ũgũkorwo wĩ ũndũ mũritũ, na nĩkĩo ndambĩrĩirie kũrĩithia ngũkũ. Koguo ndambĩrĩirie na ngũkũ 50, no hĩndĩ ĩyo ndiarĩithagia ci cia biacara. No thutha wa mathi kũrwa, mamu witũ kũrwara mĩaka ĩrĩ, atanahurũka, ngwĩciria nĩwe waheire kĩheo gĩkĩ, tondũ atanahurũka nyendetie indo ciakwa ciothe nginya nduka ĩthirĩte, maũndũ makwa mothe mathirĩte, na nginya ngatuĩka nĩ ndakinya handũ nĩ ndambia kũrarĩra. Atigĩtie thikũ igĩrĩ ahurũke, angeithirie na guoko, akĩnjĩra nĩ sorry mũno tondũ ndanina indo ciaku ciothe na mũrimũ wa cancer, na ndirona ngĩhona rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ndamũtwaraga referral KU. Ndirona ngĩhona rĩngĩ. No he ũndũ ũmwe ngũkwĩra, indo icio ciothe ciathira ũkĩndungata, ngũkũ icio watigia 50, ũciende, ũcitĩe, na nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũnene. So mũthenya ũmwe o ũguo ndĩ kũrĩa kiugũ Saturday, nĩ niĩ hatagĩra ngũkũ ciakwa, nĩguo mwana wakwa oire video akĩnjoya. Na tondũ nĩ ndetigĩraga gũ post ndikonwo nĩ andũ mambie kuga nĩkĩ mũndũ wĩna wonje ararĩithia ngũkũ. By mistake mbica iria oete niĩ ngĩ post Facebook itekũmenya. Ciaingĩra Facebook ngĩona andũ nĩ mambia kũhũrĩra. Hau nĩho ndambĩrĩirie kũruta wĩra wa ngũkũ ĩ biacara. Nĩ wagweta igũrũ rĩgiĩ wathe, na nĩ tũĩ wathe ti kwĩremwo. Na ũndũ ũrĩa mwega nawe nĩ atĩ nĩ ũtuĩte itua atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkũgirĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa ũngĩenda gwĩka. Ta tũtarĩrie thabarĩ yaku na ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa ũrĩmi wa ngũkũ ona thengia ya thĩna ũcio. Tene mũno, tene mũno ndĩ mũndũ mũnini, o ũrĩa ciana ireragwo ci nini, nĩ hakinyĩte handũ tũkahana ta kwagĩa mbara ya ma cousins tũkĩrerana. Na hatirĩ mũndũ ũnjũragia tondũ hau nĩho harĩ gĩtũmi. Ũndũ wothe thĩna ũgĩkĩka nĩ ũrĩ gĩtũmi. Wathe wakwa nĩ wa gũciarwo naguo. Ciarĩtwo na wathe, na wathe ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa polio. Wokire through polio. Na hĩndĩ ĩrĩa wokire through polio ndingĩaũcenjirie. Tondũ gũtuĩkaga Ngai ombaga mũndũ na mũhiano wake. Koguo nĩ kuonania nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga, kwĩ Ngai ũtathiaga na magũrũ, na kwĩ Ngai ũtonaga. So tene mũno ndĩ mũnini, mũciĩ nĩ kwagĩire, aciari akwa nĩ mathiĩte. Na cũcũ na guka twatigĩtwo kwa mathiĩte Naikuru na twatigĩtwo na makazini makwa maingĩ mũno. Rĩu rĩrĩa twatigirwo na makazini makwa gũgĩkinya handũ nĩ twambia kũrũĩra indo. Niĩ tondũ nĩ niĩ itahotete gũthiĩ nĩ niĩ ndahũrirwo mũno nĩ kazini yakwa. Na hĩndĩ ĩrĩa makinyire nĩ mahũra mũno ndathire ngĩoya mũtĩ mũkwa ngĩenda gwĩcuria ikũmbĩ-inĩ nĩgetha ngue tondũ ndona nĩ ndaga bata wa mũtũrĩre. No hĩndĩ ĩrĩa ndecurĩtie ikũmbĩ-inĩ hagĩũka mũtumia wa Sania na mũthuri wĩtagwo ithe wa Sami magĩũka makĩnyona akĩnduta mũkwa. Anduta mũkwa akĩnjũria ngwendaga gwĩka ũguo nĩkĩ, ngĩmwĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrona ndĩ mũmene. Akĩnjĩra reke ngwĩre ndũkanamenwo nĩ mũndũ nawe wĩmene. Mbatarũ kuma mũthenya ũcio ngĩĩtĩkĩra. Na thutha ũcio nĩ gwokire mũndũ hunjia ũngĩ, tondũ nĩ wonaga ahunjia ũrĩa mokaga. Mũhunjia ũngĩ agĩũka kũgũra marigũ gwitũ, agĩũka akiuga nĩ arenda kũhoera nyambie gũthiĩ na magũrũ. Ndamwĩrire na kanua, na ndarĩ mũndũ mũnini mũno, o mũndũ wothe ombĩtwo na mũhiano wake wa Ngai. Koguo Ngai nĩ amenyaga akĩnjiara ũguo. Ũmũthĩ wahĩngĩca nyambie gũthiĩ na magũrũ ĩ, ngũkorwo hĩtĩirie Ngai, tondũ ndiramenya Ngai ũrĩa ngũkorwo ngĩ represent. Na kuma mũthenya ũcio ngĩĩtĩkĩra. Koguo maũndũ marĩa mothe njĩkaga, maũndũ marĩa mbatarũ we ũngĩka, gũtwarithia ngari, ndĩna ngari ciakwa ndwarithagia na gadget, tondũ magũrũ nĩmo mena wonje, hakiri nĩ njega. Ndĩna ũrĩithia wa ngũkũ nyendeirie andũ ngũkũ kuma haha Ũganda, Ethiopia, Tanzania, othe through wathe wakwa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndeĩtĩkĩrire, thiri nene ya mũtũrĩre nĩ kwĩĩtĩkĩra, na kuma ndeĩtĩkĩra ndirĩ ndona ũru, na nĩkĩo ngenaga. Kaũndũ gothe gekĩka ge koru, niĩ ndĩkoyaga ka happen na gĩtũmi, tondũ nĩwakĩigua ĩyo yarĩ mbara, ingĩamĩoire tarĩ kũmenwo, no ndacokire ngĩmĩenda makĩria, na tondũ tiyo, tiga nĩyo, ndingĩemenyire. Na harĩ o mũthenya rĩ, mũthenya waku wambagĩrĩria atĩa ũkĩingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ, na ũtwarithagia atĩa nginya ũtukithagia atĩa? Kĩroko ũndũ wa mbere ndokĩra, nĩ kwamba kuoya record. Koguo nyambaga kuona record ya matumbĩ marĩa marogotetwo, marĩa matwarĩtwo, ngarora message cia customer akwa arĩa marabatara gũcokerio, itanaingĩra obici ngatiga ndaheana wĩra. Mwanake ũrĩa wĩ gũkũ ngamũhe order iria ciothe iratwarwo. Nĩgetha ngacoka ngathiĩ obici, ndĩ obici ndarĩkia wĩra wa county, ngoragwo wĩra wakwa nĩ gũcokia messages cia andũ arĩa, tondũ kambuni-inĩ yakwa nĩ niĩ secretary, nĩ niĩ CEO, Tondũ andũ aingĩ ndamanengere secretary manjĩraga marenda kwaria na Francis Wakuku. Rĩu handũ ha tinde gwĩthiũrũrũka, rĩu nĩ niĩ ndutaga mawĩra mau mothe. Na nĩ hotaga kũrutanĩria mothe tondũ nĩ njũĩ wathe ti kwĩremwo. Na wĩna ta ngũkũ ta cigana hihi thĩinĩ wa ciaga ici ciaku ũmũthĩ ũyũ? Gũkũ gwakwa nyendaga gũkorwo na ngũkũ kuma 10,000. Na ngoragwo na ngũkũ, nyendaga gũkorwo na ngũkũ 10,000 nĩkĩ? Ngũkũ 2,000 cibatiĩ gũkorwo ci cia kũrekia. Ici ngũkũ ingĩ nĩ kwambĩrĩria kuma gacui tondũ nĩ ndĩithagia tũcui kuma twa day one, ngatũhe irio, twatigia mĩeri ĩrĩ kũrekia ngenderia customer akwa. Tondũ niĩ wĩra wakwa nyendagia cages, ngendia ngũkũ na ngendia irio. Mũrĩmi wa Kenya kana Mũkenya ahĩmbĩirie atĩa gũthoma na kũgĩa na ũmenyo wĩgiĩ ũrĩmi wa ngũkũ? Mbatarũ ũrĩithi wa ngũkũ wambĩrĩirie tene na andũ marĩithagia ngũkũ na system iretwo deep litter method. Deep litter method nĩ harĩa ngũkũ ũracita thĩ, ũgacihe irio, ũgacoka ũkarogota matumbĩ. Tũgĩũka mũrimũ wetagwo Covid, nĩyo yarĩ 2019. Hĩndĩ ĩrĩa Covid yokire, andũ aingĩ magĩka mathabu nĩ guoka kĩndũ gĩtagwo quarantine. Koguo mĩkawa ĩgĩtuĩka nĩ ya affectwo, andũ matirendia keki na arutwo matirona mawĩra. Tũgĩcoka tũgĩkorwo ithuĩ arĩa andũ maikaraga nyũmba cia gũkombora Nairobi, nĩ watuĩka nĩ wahingĩrwo, irio iria ũngĩarĩire staple food na ihenya nĩ itumbĩ. Na nĩguo andũ aya ma Covid kwahingũrwo, andũ othe nĩguo warorire andũ aya mendagia maburoti, makĩambia kwendia mĩgũnda ĩyo matinangĩtie 50 by 100, woka andũ magĩaka kwambia gwaka mũciĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa watuĩka nĩ waka kũrĩa mũciĩ, space ĩrĩa yarĩithagĩrio deep litter nĩ yaga. Na hau nĩho ndeciririe, nĩ atĩa tũngĩka, tũthiĩ na mbere na gũkorwo na matumbĩ, Tũthiĩ na mbere na gũkorwo na arĩmi na hote kũmathomithia. Na nĩho ndokire ngĩũka na system ya battery cage system. Ĩno nĩ method yumĩte China na Germany. Twĩna category ya kwambĩrĩria kũrĩithia ngũkũ, no wambĩrĩrie na 50,000 ũrĩithie ngũkũ 12 irarekia na cage yacio na irio ngũnia ĩmwe. Icio nĩ ngwendagĩria. Ndĩna cage ya gũkua ngũkũ 32, mũndũ ũrĩa ũrabatara kũrogota matumbĩ o tray ĩmwe o mũthenya, ĩyo cage tũmĩendagia 25,000. Ĩkuaga ngũkũ 32 na ĩna system yothe ya maĩ ya kũrĩ ya kũnyuĩra. Ndĩna cage ya gũkua ngũkũ 64, ĩyo nĩ ya mũndũ ũrenda kũrogota tray igĩrĩ o mũthenya, na ndĩna cage ya gũkua ngũkũ 128, rĩu gũthiĩ na mbere nginya ngũkũ ngũkũ ikũmi. Advantage ya cage nĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo ndakwĩra ũhoro wa deep litter, ngũkũ icio nĩ ciarwaraga mũno, Tondũ maĩ nĩ maitĩka thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa maĩ maitĩka thĩ ngũkũ ikĩrĩa irio na ikananga, hau igĩaga mũrimũ wĩtagwo coccidiosis. Na coccidiosis nĩ harĩa ngũkũ yaku yambagia kũharwo white, yaharwo white ĩgacoka ĩkaharwo brown, mũico mũico ĩkaharwo red, ũkuonania ngũkũ ĩyo nĩ gũkua ĩrakua. Na ĩkuaga na ĩrwaraga nĩ ũndũ wa gũita mura na sawdust icio. Koguo nĩgetha twehererie mũrimũ ũcio nĩkĩo twokire ũhoro wa kĩnji. Tondũ kĩnji twaingĩra harĩa thĩinĩ nĩ ũkuona ngũkũ ĩyo ĩingĩraga hau thĩinĩ, ĩkarĩra hau, ĩkanyuĩra hau. Koguo gũtirĩ ũhoro wa kũhuria na magũrũ tondũ ĩrarĩra mũtwe-inĩ. Hatirĩ na ũhoro wa ngũkũ icio kũrwara tondũ gũtirĩ handũ ĩrorũra. Gũtirĩ na ũhoro wa ngũkũ icio kwananga irio tondũ gũtirĩ handũ iraitĩkangĩka. Irio cia ngũkũ ithondekagwo na component ya 100% nutrients. Tũkĩaria ũhoro wa 100% nutrient tũraria ũhoro wa irio cia ngũkũ, tũkauga 50% should be energy. Energy tũraria ũhoro wa maize germ, pollard, rice porridge na indo icio ingĩ ciothe nginya mbembe. Protein tũraria ũhoro wa 30% ĩkorwo ĩ animal protein na plant protein. Tũkĩaria ũhoro wa animal protein tũraria ũhoro wa ochong'a, omena, fish meal na black soldier flies. Tũgĩthiĩ ũhoro wa plant protein tũraria ũhoro wa soya, cotton na kĩndũ kama macadamia na njũgũ karanga. Twathiĩ harĩa 10% ĩrĩa ĩngĩ tondũ tũkinyĩte rĩu 30 na 50 20% ĩrĩa ĩkoragwo ĩbatiĩ gũkorwo ĩ mechanism ya kũnyua maĩ tondũ ngũkũ itumbĩ rĩayo thĩiniĩ rĩkoragwo na maĩ maingĩ mũno. Maĩ mau nĩgetha monekane no nginya ngũkũ ĩyo ĩgĩe method ya kũnyua maĩ, ũrĩa ĩkũnyua maĩ ũrĩa mabatiĩ. Koguo nĩkĩo twĩkĩraga system ya kĩnji nĩgetha ĩnyue maĩ at any given time. Harĩa 10% ĩrĩa ĩ harĩa mũico nĩ ya nutrients na premix. Premix nĩ kĩndũ gĩtagwo powder. Powder ĩyo ũngĩkĩrĩra ngũkũ irio harĩa na deep litter, irĩaga irio iria ici ingĩ ciothe itigarĩte igatigia powder hau. Na hĩndĩ irahuria na magũrũ powder ĩyo ĩkombũka tondũ nĩ kĩndũ kĩna rũhuho. To avoid that nĩkĩo tũkona kĩnji atĩ ngũkũ ĩyo ĩkĩrĩa irio iria harĩa ĩgũkinyĩra nginya ga powder karĩa tondũ premix ĩyo nĩyo ya bata. Premix ĩrauga atĩa? Kwĩna layers premix ũkorwo ũrathondeka irio cia layers. Kwĩna growers premix ũkorwo ũrathondeka irio cia growers. Koguo premix ĩyo nĩyo tũkinyagĩrĩra harĩa na kĩnji na nĩkĩo wonaga ngũkũ ciaku cia kĩnji wĩna kĩnji original wĩna breed njega ũkũruta itumbĩ itungu rĩna mũruru wa yellow na itumbĩ rĩrendekana tondũ nginya nĩrĩragucĩrĩria nginya kara. Na hihi nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ extra ũheaga ngũkũ ciaku tiga irio cia nduka? Tondũ andũ amwe nĩ mokaga makauga ũngĩenda gũkũria ngũkũ ciaku cihe ona gĩkĩ kana gĩkĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ? Kwĩna andũ marahenia andũ makera mũndũ atĩ ngũkũ ũgũre kĩndũ gĩtagwo hydroponic ici nyamũ cirahandwo. Niĩ ingĩenda kwĩra mũndũ tigana nacio. Wa mbere, ũngĩoya maboga ũhe ngũkũ ya layers, kana woe nyamũ ici ingĩ tũhandaga ici ndiũĩ nĩ irariganĩra nĩkĩ, ici cirekĩrwo maĩ-inĩ ikamera. Hondũ woe nyamũ ici, wahe ngũkũ icio ihe maĩ, nĩ wathaka na digestion ĩyo ya ngũkũ. Ũrĩkoraga ngũkũ ciaku nĩ kũharwo iraharwo mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ngũkũ yaku ĩraharwo mũno nĩ wamĩnina hinya. Koguo ndĩgakũrutĩra itumbĩ ũrĩa ũrabatara na ndĩkarekia na percentage ĩrĩa ũrenda. Koguo niĩ njĩraga mũndũ atĩa? Cheap is very expensive. Andũ aingĩ maragũra andũ aingĩ maragũra maragũra irio cia raithi. Wagũra irio cia raithi production ĩgakorwo ĩ thĩ. Ũkambia kwĩrwo ũhande Azora, ũkerwo ũhande wethe mairio ma mĩkawa, ũkerwo wethe maboga, niĩ gwakwa ndigũkwĩra ũguo. Ona ngũrwe tondũ nĩ wona ndĩnacio, ciakwa itirĩaga nginya irio cia mũkawa, itirĩaga takataka ndĩciheaga irio, no naniĩ ngĩcihe irio ndĩracihe irio quality. Na nĩkĩo waigua ndakwĩra nĩgetha ũkorwo na irio quality no nginya ĩbatiĩ ĩkorwo na 100% nutrient percentage. Yeah. Ũhoro nĩ wagĩrire ũyũ wĩgiĩ ũrĩmi na ũrĩithi wa ngũkũ na nĩ ngũkũ cia layers ũmũthĩ tũgĩthomithio nĩ Mr Francis. Harĩ gĩcunjĩ gĩkĩ Bwana Francis, ingĩenda mũno mũno twĩkĩrĩre igũrũ rĩgiĩ gũthondeka mbeca. Na kĩũria gĩakwa nĩ, nĩ ta matumbĩ maigana ũkoragwo ũkĩoya harĩ mũgũnda waku harĩ o mũthenya, na mathabu macio maingĩraga atĩa? Ndigũgũtarĩria matumbĩ marĩa njoyaga, Tondũ aici no moke, kana rĩngĩ andũ no moke kũiya matumbĩ. No ngũgũtarĩria ũrĩa mũndũ angĩambĩrĩria na ngũkũ 100, nĩkĩ angĩona gũikia mũhuko. Ngũkũ 100 ũrĩrogotaga matumbĩ tray ithatũ. Na ngwendaga ũkorwo na calculator tondũ nĩ njũĩ wĩna thimũ. Ũngĩrogota matumbĩ tray ithatũ o mũthenya wĩna ngũkũ 100, tray ĩmwe thaa ici tũrendia na 400. Koguo ũngĩendia na 400 nĩ kuga wĩna 1200 per day. Ũngĩoya maita 1200 multiply by 30, tondũ tũgĩtaraga ithabu ritũ na mweri, icio nĩ kuga nĩ 3600, nĩ 36600. Ah, ngũkũ icio 100 irarĩa ngũnia ithano mweri, na irio ngũnia ĩmwe nĩ ciringi 4000, koguo weherie 20,000. Ngenda gũkwĩra atĩa? Wĩna ngũkũ 100 wĩna ũhoti wa kuona 15,000 o mũico wa mweri. Thogora wa matumbĩ kwa ihinda rĩrĩ thoko-inĩ ũngĩũhe average ya mbeca ta cigana? Production ya gũthondeka matu, ya, ya thogora wa matumbĩ ũnditamainagwo wa mbere nĩ irio iria ũrahe ngũkũ, ũkanditamainwo nĩ method ĩrĩa ũrahũthĩra kũrĩithia ngũkũ, na ĩkanditamainwo nĩ breed ĩrĩa wĩnayo. Ũkĩrĩithia ngũkũ na method ya thĩ, production ya gũthondeka tray ĩmwe ya itumbĩ ĩthiaga 350. Ũkĩrĩithia na cages, production ya gũthondeka itumbĩ tray ĩmwe ũhũthagĩra ciringi 280. Koguo nĩ kuga ona ũngĩendia itumbĩ rĩaku 350 ũhũthĩrĩte cage, wĩna baida. Koguo thogora thaa ici ũra range between 300 to 450. Kũrĩ mũndũ ũngĩciria atĩ umithio wa ngũkũ ici cia layers no umire harĩ matumbĩ. Ta tũtarĩrie maũndũ mangĩ matiganĩte marĩa mũndũ agunĩkaga namo ta thumu, nyama. Wa mbere ngũkũ cia layers ũkĩrĩithĩria cage nĩ ũkũgunĩka nacio na maũndũ maingĩ. Wa mbere, thumu ũyũ wothe ũraitĩka haha ngũkũ ici ciarĩkia kũrĩa, ndĩwoyaga ngathiĩ ngaũhumbĩra handũ. Ndaũhumbĩra handũ, after thikũ ithatũ ũkoragwo wĩihũrĩte igunyũ cia white. Igunyũ icio nĩcio heaga ngũkũ ciakwa cia kienyeji. Koguo ngũkũ ciakwa cia kienyeji ndiheaga irio, heaga igunyũ icio. Warĩkia kuma ũguo thumu ũcio ngacoka ngawoya, ngaũringia na maĩ hwaĩ-inĩ nĩ njĩkĩrĩte biogas. Nĩguo hũthagĩra kũruga naguo gwakwa thumu ũcio. Warĩkia residue ĩrĩa ĩrauma harĩa mũico, tondũ gũkũ njikarĩte itũra-inĩ na kwĩna andũ mararĩma na kũrĩa mĩgũnda-inĩ, ndĩmaheaga residue ĩyo free of charge, tondũ ĩkoragwo ĩna ĩ fertilizer, ndĩmaheaga free of charge. Ngenda kuga atĩa? Ngũkũ ĩno wega wayo ĩkũrekia mĩaka ĩrĩ gwaku. Koguo ũgũtũra ũrĩrĩire baida yayo mĩaka ĩrĩ, na yarĩkia kũrekia no ũkamĩendia ĩ ya nyama. Ona thengia ya thumu nĩ njũĩ ngũkũ ici no icokaga igatuĩka gĩtoero, koguo nĩ ciendagio ciĩ nyama. Ta tũtarĩrie kaũndũ gaka na gathiaga atĩa? Haha hena kiugũ gĩkĩ gĩtarĩ ngũkũ gĩkĩ. Ngũkũ iria irarĩ hau nĩ irareketie mĩaka ĩtatũ. Na tondũ nĩ ndĩ mbucĩrĩ, icio nĩcio njoyaga. Ngũkũ ĩno wega wayo ĩ nyama soft gũkĩra kienyeji. Tondũ kienyeji andũ nĩ maheire chemical mũno. Koguo ĩ nyama soft. Koguo ndutaga ngũkũ ĩno ũguo ĩhana, ngakwenderia ĩ ya nyama ũgathiĩ ũgathĩnja after mĩaka ĩrĩ. Koguo rĩu ĩno nĩ ndutire, ndathiĩ ndatwara mbucĩrĩ-inĩ yakwa, nĩgetha ĩkĩendio ĩ ya nyama. Koguo ngũkũ ĩno ndĩrĩ hathara. Wambĩrĩria nayo kuma harĩa yambĩrĩria kũrekia, warĩkia kwendia matumbĩ, yarĩkia kũrekia onayo ndĩrĩ hathara. Nĩkĩo ndakwĩra wĩna Francis wa kuku thoko ndũngĩaga, na nĩkĩo ndĩ haha ngwacue ũhoro wa thoko na kwambĩrĩria project. Wĩ mũndũ wa mathabu na thengia gũkorwo wĩ mũrĩmi nĩ ũtaraga mathabu. Ũgĩkĩra ngũkũ yaku ithabu harĩ o mũthenya rĩ, yagĩrĩire nĩ kũrĩa irio cigana atĩa? Ngũkũ ĩbatiĩ kũrĩa 120 grams. No ĩkĩrĩithĩrio deep litter kũrĩa thĩ ĩbatiĩ kũrĩa 130, ĩbatiĩ kũrĩa 300. Nĩkĩ? Tondũ ngũkũ ĩyo nĩ ĩrombũka from one point gũthiĩ. Ngũkũ ĩyo nĩ waingĩra gũkũ thĩinĩ nĩ wanegenia kĩndũ. Ta rĩu twaingĩra gũkũ, ngũkũ ici no kũrĩa irarĩa. Okorwo nĩ cia deep litter ciothe ingĩrĩ kũrĩa kĩanda ikĩnegena inegene. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩranegena nĩ stress ĩrehe. Koguo production yakorwo ĩ thĩ. Twĩkaga ithabu rĩrĩ atĩa? Woyaga ngũkũ ya kĩnji no ndĩmĩtaragĩra na igana, 100 grams, tondũ 120 waciĩkĩra itikũnina, tondũ itirĩ na wastage gũtirĩ handũ irorũra. Njoyaga ngũkũ, ũngĩenda kũmenya ngũkũ ciaku nĩ cigana na ũkũhe ngũkũ irio cigana atĩa, woyaga 100 grams okorwo ũrahũthĩra kĩnji, ũkahũra maita na namba ya ngũkũ, tuge nĩ ngũkũ 100, ũcoke ũ divide na 1000 nĩgetha ũcitue kiro. Rĩu wa divide icio ũrĩkoraga ũkona rĩu haha ũkamenya nĩ kiro cigana irahũthĩka, hau nĩ kiro cigana irahũthĩka. Koguo we waingĩra kuona ngũkũ ciaku no kũharagania ũrĩharagania irio iria itarĩte irĩkie kũnina. Nĩ ndona mũrĩithĩrie waku nĩ wa kũhũthĩra battery cage system ici ũguo cia mũthemba ũyũ, na nĩ tũĩ nĩ kũrĩ mĩthemba ĩngĩ ĩkĩhũthagĩrwo. Moguni marĩa ũngiuga mokaga na kũhũthĩra battery cage system kana merits, advantages cia kũhũthĩra njĩra ĩno ya kũrĩithia ngũkũ nĩ marĩkũ? Wa mbere, kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrarĩithia, tũrarĩithia nĩ ũndũ wa baida. Na nĩndakuonia kũrĩithia ngũkũ ĩna deep litter production ya gũthondeka itumbĩ nĩ ciringi 350 nginya ma 80 ture ĩmwe gũthondekera mũgũnda. Ĩno ũrahũthĩra 280 direct, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ũrahũthĩra mbeca nini, ndũrabatara aruti a wĩra aingĩ, tondũ tarĩu okorwo nĩ cia deep litter gũthambia, thaa ici ũngĩrĩ hau na mathabuni, tarĩu ingĩamwĩra mũtinde mũtingĩoka na ngambu, tarĩu we ũrutaga wĩra wa ũrĩmi, gwakwa ndingĩagwĩtĩkĩria kũingĩra ũtarindĩte magũrũ. Rĩu gũtirĩ handũ itana ndakũgiria, tondũ gũtirĩ handũ ũngĩ interfere na ngũkũ ĩno, tondũ ngũkũ ĩno ĩrwaragĩra thĩ. Wa kerĩ, climate. Ngũkũ ya deep litter nĩ ũkoraga kũndũ kũrĩa kwĩna heho nĩ yaremwo nĩ gũ survive. Ĩno either kwĩna heho, either kwĩna ũrugarĩ ta Garissa, either kwĩna ũrugarĩ ta Malindi, gũtirĩ handũ ĩngĩ perform, tondũ the distance between the attachment of the birds and the ngũkũ na and the floor is totally, it's have a ĩna air space, koguo gũtirĩ handũ ingĩrwara. Tũrĩa nĩme nĩ twaingĩhire na to ũrĩithi-inĩ wa ngũkũ no kũndũ guothe. Ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũyũ nĩ wagĩire na njohega nyingĩ, na arĩmi aingĩ mararĩra atĩ ona thutha wa kũigithia mathiaga magatunywo kana makaumĩrĩrwo. Ũtari waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ mũrĩmi ũngĩenda kũranwo na tũrĩa nĩme? Njĩra ĩrĩa nene mũno ya kũmenya uharisi wa kĩndũ, wa mbere nĩ kwamba kũmenya nũ ũrandiru nake. Wamenya mũndũ ũrĩa ũrandiru nake, wĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ena bata wa gũthondeka mbia ĩ, kana ena bata wa gũthondeka rĩtwa? Ũngĩkorwo na bata wa gũthondeka mbia, mũndũ ũcio ndangĩtĩkĩra rĩtwa rĩake rĩthũke, egweterera areherwo andũ. No ũkorwo na bata wa gũthondeka mbia, arakwenderia mbia, arakwenderia ngũkũ ona mbeca, agakũhoreria thimũ. Wamwĩra ngũkũ nĩ ndwaru, no thimũ agakũhoreria. Nĩ kũrĩ ũthuthuria tũkĩiguaga kaingĩ ũkĩrwo nĩ wĩkĩtwo igũrũ rĩgiĩ battery cage system, na o ũrĩa gũkĩrĩ arũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ no gũkĩrĩ ihoto cia nyamũ. Woni wao ũgakiuga atĩ system ĩno tiyo ĩrĩ na ũmũndũ mwega mũno wa kũrĩithĩria ngũkũ. No nyende kũigua woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ. Tũtirarĩithia ngũkũ luxury, tũrarĩithia ngũkũ cia biacara nĩgetha tuone baida. Yes, battery cage system kwĩnacio ira affect ngũkũ, ũgakora ngũkũ mũndũ endeirio cage hũthũ, cage ĩyo ngũkũ ĩgatinda ĩgĩkinyanga magũrũ, yatinda ĩgĩkinyanga magũrũ ĩkanoga, koguo nĩ ĩragĩa stress. Nĩ njũĩ ngũkũ citingĩ, ndũngĩiga ngũkũ hatarĩ ũhoro wa kũhũthĩra maĩ ma kũnyua nĩ ngũkũ, na ndiũĩ we ũhũthĩraga maĩ na njĩra ĩrĩkũ, na ũhoti waku kũhũthĩra maĩ marĩa manini marĩ ho na kwaga kũmaitanga na kwaga kũhũthĩra maĩ maingĩ mũno. Ta tũtarĩrie, ũrĩithi-inĩ waku ũhũthagĩra maĩ na njĩra irĩkũ? System yakwa ya maĩ, njĩkĩrĩte matangi o handũ. Niĩ njiugaga gũtirĩ space nyendaga kũ waste. Ngũkũ nĩ very sensitive to color. Ngiuga sensitive to color nĩ kuga atĩa? Ngũkũ ĩno nĩ ĩrenda kũmenya karangi gaka ka red nĩ atĩa karauga. Koguo itumbĩ ritũ tugire rĩrabatara maĩ maingĩ mũno thĩinĩ, tondũ nĩ inene. Koguo ngũkũ ĩno yona kanyamũ gaka ka red ũrĩa kahana, ĩgĩthiĩ gũkanya karangi gaka, maĩ makauma. Koguo ngũkũ yaku ĩkũnyua maĩ at any given point, ĩkĩendaga na ĩtekwenda, nĩgetha ĩcoke gwĩ baida ya mũrĩmi, tondũ nĩgetha ĩnine irio ici no nginya ĩnyue maĩ. Ũkorwo nĩ deep litter, ĩngĩkinyire maĩ ma mbere magĩe gĩko, ndĩngĩnyua rĩngĩ. Koguo maya ĩranyua maĩ, koguo maĩ kuga hatirĩ wastage ya maĩ. Tũrabatara maĩ manini, na to nginya ũhũthĩre maĩ maya clear, nginya maĩ ma cumbĩ ngũkũ nĩ inyuaga na iga perform wega itarĩ na thĩna. Layers no tũiguithanie atĩ nĩ ci consider gũkorwo cirĩ heavy feeders, kana nĩ irĩ ka appetite, we nĩ irĩaga o biũ? Woni waku nĩ ũrĩkũ, na mũndũ ahotaga atĩa gũ strike a balance kana kũnyitithania mũrĩre wacio na umithio wacio? Mũndũ ahũrithanagia mathabu atĩa nginyagia makaingĩrana thengia ya gũkorwo atĩ nĩ Ngũkũ ya layers nĩ ĩrĩaga, no ĩrĩaga hĩndĩ ĩrĩa ĩrorũra, tondũ nĩguo waste energy. Batarũ hau wikarĩte na haha njikarĩte, ingĩkwĩra ume haha ũkinye harĩa maita 10, kana wambate stairs icio twambata maita 10, no ũkũhũta. No ingĩkwĩra wikare haha, ndũrĩ kũhũta ũngĩhũta. Ngũkũ ĩno ndĩrĩ handũ ĩrathiĩ, ĩrauma ĩrathakĩra handũ ha space ha buti 1, na nĩ ngũkũ ithatũ cikarĩte hau thĩiniĩ. Koguo wĩra wao nĩ kũrĩa na kũnyua, gũtirĩ handũ ĩra waste. Koguo wekĩrĩra irio igũikara hau nginya hwaĩ-inĩ. Koguo ndĩrĩaga mũno, tondũ kĩrĩa ĩrarĩa ĩra absorb, na nĩkĩo ũrona thumu wacio nĩ wa black, ti wa white atĩ nĩ iraharwo. Wega ũngĩ wa kĩnji nĩ ũkũhota kũmenya ngũkũ ĩ ndwaru, ũmenye ngũkũ ĩrĩa ĩ ndwaru na ũrĩa ũgũtiriti na ihenya. Wega ũngĩ wa kĩnji, kĩnji ĩno ĩna system ya maĩ thĩiniĩ. Maĩ maya harĩa wĩkĩrĩte lani, tondũ kĩnji ĩroka na system yayo ya maĩ, tũnyamũ tũtũ tuothe tũroka na kĩnji, harĩa maĩ wĩkĩrĩte maihũra. Nĩ kwĩhinga ĩhingaga, manyiha ĩkeyongerera. Mwĩroreri wa Kameme TV, ũmũthĩ twĩna itũmi ciothe cia kũrika ũrĩmi-inĩ na ũrĩithi wa ngũkũ cia matumbĩ, nĩ gũkorwo Francis nĩ atũtarĩria maingĩ megiĩ kũrĩma, kũrika thĩinĩ waguo, na makĩria ya maũndũ mothe gũthondeka mbeca na ngũkũ na matumbĩ macio. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tugaga to kũrĩma no nĩ kũrĩma gũkumia, na nĩ wathoma thiĩ rĩu rutithie wĩra gĩthomo kĩrĩa wathoma. Nginyagia mũthenya ũngĩ.